thĩinĩ wa maĩ ũrĩa ũkoretwe ũgomerete karia wandi Evurori thĩinĩ wa sub-county ya Mbere Igũrũ nĩ ũronekana ũgĩkinya mũthia na nĩ kũrũmĩrĩra ikinya rĩa thirikari ya kaunti ya Embu kũhĩtũkĩra wabici MCA mwena ũyũ Duncan Mbowe kwambĩrĩria mũtaratara gũtambĩria aikari mĩberethi ya maĩ ma kũnyua. Aikari makiuga nĩ makorwo mavonokerwo mathaa na ng'endo ndasa cia mũigana wa kilomita 10 iria magendaga gũtaba maĩ rũĩ rwa Ina na Thagana, kuona nĩ matũmagĩra nuthu mũthenya mĩhang'orĩ ya gũcerania na maĩ. No nĩ tũramũcokeria ngatho tondũ nĩ twarĩte manjĩ ngose agatwara manjĩ katheru ũmũthĩ rero nagendaga gũtwara manjĩ ngarwereri na ciana cietũ nĩ ikũnyua manjĩ mama matheru na ikagendaga cukuru itheru itĩna gĩkota kĩrĩa iratũraga na twathi kĩroko nĩ tũkaga kĩndũ thaa mũgwanjarĩ tukuĩte na mbunda tondũ nĩ mbunda tũtabaga manjĩ nacio nĩcio tũgenda kũgera nacio koguo nĩ tũrĩcaga mavinda maraca mũno makũthi kũgera manjĩ rũnjĩ rwa rũtavũicaga. Makĩthiĩ na mbere na gũtarĩria ũtabi wa maĩ kũraca nĩ ũcukumĩte atumia engĩ kũrwara mĩrimũ ya mĩgongo na ũndũ ũmwe na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ matarĩ matheru. Andũ aya maranyunyaga manjĩ ma gĩko manjĩ makariũngũngiri angĩkorwo marenda manjĩ ma kũnyua mama matheru no mathiĩre kilomita 10 nigetha manyite manjĩ marĩa matheru. Mũno tũvũthagĩra gũkua manjĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ na mbunda agĩkua mũtũngi na njerikani ĩrĩ igũrũ. Ũkĩthira ũgĩkinya mũciĩ gũtirĩ ũtungata ũgatungatĩra twana nũndũ wa mwĩrĩ ũrĩa ũgũtura nĩ gũkua mũtũngi. Koguo rĩu nĩ twakena mũno nũndũ wa manjĩ gũka gwetũ mĩciĩ. Aikari makorwo tatumia engĩ vamwe na ciana nini nĩ matete mĩoyo yao magĩtaba maĩ rũĩ rwa Thagana thutha wa kũtharĩkĩrwo nĩ ing'ang'i, rĩu makiuga makĩrĩ na gũtathũrwo na ũgwati ũcio nĩ makwambia kũrĩmaga mboga na matunda magũtũmagĩra mĩciĩ yao. Gĩtũngũrũ gĩtiragũrĩka kĩma magana merĩ ma 50 nyeni tũtionaga ngirini gũkũ yumaga na gũkũ rĩu nĩ tũkosa kũhota tũnyanya tũthũkũma tũspinach tũterere mwana. Itina rĩrĩa mbere rĩa mũbango gũtambia maĩ nĩ ũkorwo ũgĩtuĩkania kilomita 15 varia aikari a mũtĩrĩ wa igũrũ Rutharĩ, andũ a Mbaĩ, Karũrĩ, Kĩogogo na Ngororeri magũkorwo magĩtetheka. Wĩra ũcio guothe tũraruta ta county government tondũ nĩ nderewa wega thĩinĩ wa manifesto yakwa na manifesto ya governor nĩ twagwire nĩ tũkwaũra aruti andũ a Mbere andũ Evurori tũkũmaũra mĩtũngi. Kũringana na MCA Duncan Mbowe muoroto wa thirikari ya kaunti nĩ gũtigĩrĩra gĩcunjĩ kĩa andũ arĩa matarĩ na maĩ ma kũnyua wandi Evurori nĩ kĩongerereka kuma gĩcunjĩ kĩa 35 nginya 55 rungu rwa kavinda ka mĩaka 5. Mĩaka 5 ethire tũkore tũkĩaria andũ arĩa maranyua manjĩ matheru thĩinĩ wa Evurori nĩ nakinyia at least kiwango gĩa 60% kana 60 kwegana na no atũkandire kwa jivu ndeto ĩyo tungithira tũkũthiĩ na mbere kũgũra mĩberethi wa mwaka. Vandore Vakameme TV nĩ wandi Evurori kaunti ya Embu nĩ Peter Dennis Fundi.